Samuel Mathenge Mwaniki ũrĩa ũyũ ta Sammy Boy rĩu nĩ kũrigithĩtie kana nĩ akarekererio onarĩ thutha wa ũhoro kumbũrwo nĩ Nation.Africa ũrĩa ũratũmire kũnyitane piũ kuona atĩ Sammy Boy arĩ ũmwe wa ekinaĩ arĩa makuruhanirio ũici-inĩ ũrĩa watũmire akanyitwo. Kũringana na maratathi monetwo nĩ Nation.Africa, maitho-inĩ ma watho, Sammy nĩ mũitũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na ndagĩrĩirwo kũheo kamweke acoke mũingĩ-inĩ kuona ona mũcirithania ũrĩa wakinyanĩirie itua rĩa kũmũraga na njĩra ya gũitwo, ũgwĩtwo Kennedy Bidali, ndarĩ na mathangania na gwĩciria kerĩ agĩtua itua rĩu. Reke ngũhe ndeto cia ũrĩa rũhonge rwa DCI, Directorate of Criminal Investigation, rwakinyanĩirie ũira wa atĩ Sammy nĩ akuruhanirio na ũici wa kĩahinya mĩaka 6 mĩhetũku. Ũtukũ wa mweri 6, mweri wa kanana, mwaka wa 2015, mbatũni ya njakara 6 cia maitho matune nĩ ciahithũkĩire mũciĩ ũmwe wa aigithia a kuma Ngeretha athũngũ, ndagĩka nyinyi mbere ya 2:00 cia ũtukũ. Kũrĩa Gilgil, kaunti ya Nakuru, ciĩthaĩte na njirũngi, mũcinga mũthemba wa pistol na tũhiũ. Matharaita marĩa monereirie aigithia acio hamwe na aruti ao a wĩra. Gũkĩrĩkana atĩ Thamweli ũyũ nĩ akũrĩkanire ta ũmwe wa acio 6 arĩa manyitire mĩgwate mũciĩ ũcio gwa kahinda ka mathaa 6. Kũrĩa Malewa Bush Ventures Camp Gilgil. Aigithia acio, Christine Mary Campbell na mũthuriwe Christopher Edward Campbell moimĩte matukainĩ 2:00 cia ũtukũ na merĩgĩrĩire kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ me hamwe na mami wao na athiriti ao a hakuhĩ erĩ, aruti wĩra 3 na nathi ũmwe ũrĩa watungataga mami wao ũcio kuona arĩ mũrwaru. Atĩ maingĩrĩire mũrango wa riko kũrĩa mohire aruti erĩ a wĩra na makĩmaiya mathaga na thimũ ciao na mĩitũ ĩrĩ ĩgĩtigwo ĩmarangĩre. Nao acio angĩ makĩingĩra nyũmba nene magakore ene kuo. Na andũ othe 8 arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩyo magĩcokanĩrĩrio hamwe ndagĩka nyinyi iria ciarũmĩrĩire nginya nyina mũrwaru agĩkururio kuma ũrĩrĩ aturanĩrwo na arĩa angĩ. No agĩcokio ũrĩrĩ onwo nĩ akaire mũno. Ihinda rĩu rĩothe, mĩitũ ĩyo ndĩehumbĩrĩte ũthiũ na yoigaga atĩ yo nĩ itoi iria cia waru sababu na mathaa 4 marĩa marũmĩrĩire yahagũranirie nyũmba ĩyo yothe makĩiya kĩrĩa gĩothe mecirĩirie no kĩmagune. Hamwe na mbeca cia Kenya na cia nanja, thimũ cia moko, tablets, laptops, guitar hamwe na indo ingĩ. Magĩciĩkĩra ngari-inĩ 2 cia ene kũu mũthemba wa Prado na makĩnyita mĩgwate ene mũciĩ ũcio. Makĩmaroria mwena wa Langalanga kũrĩa mahũthĩrire mathaa 2 magĩcira ũrĩa mekũgayana indo icio. Nĩ magire kũiguithania gwa kahinda, no 8:00 cia rũcinĩ nĩguo maingĩrire ngari ĩmwe na magĩtiga mahuhũra ĩyo ĩngĩ na magĩte service yayo magĩkũra. Na hau nĩho mũruti ũmwe wa wĩra athire ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kũhũra rivoti. Na thutha wa ũthuthuria kũgerera menyuge ya thimũ na kũhũngwo mahũri kwa mũndũ wanyitĩtwo akuruhanĩtio na ũici ũcio, nĩho indo ciahithũkirio mwena wa Kino Nairobi thikũ 5 thutha wa ũici gwĩkĩka. Ciĩkĩrĩtwo ngari-inĩ ĩrĩa yakomboretwo nĩ Sammy Boy mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũcio wa 2015 kuma gwĩ Sammy Gojiri wa kũu Kino ũrĩa warutaga wĩra ũcio wa gũkomborithia mĩrĩnga. Akiuga atĩ Boy amwĩrire arenda gũthiĩ Nyeri na rĩrĩa ngari yagire gũcokio mweri 11 wa kanana mwaka wa 2015 o ta ũrĩa maiguithanĩirie, Sammy Gojiri akĩambia gwĩkũa Sammy Boy na nĩho aiguire atĩ ngari nĩ nyite nĩ gũkuruhanio ũici-inĩ na mweri 12 wenana mwaka ũcio wa 2015 nĩrĩo Sammy anyitirwo nĩ firithi na mahĩtia ma gũkorwo na indo cia ũici. Agĩthitangwo hamwe na Simon Mwangi Nguyai, Robert Mwirigi Mũrĩithi, Elias Kĩrĩithi Gĩcũkĩ, Paulo Thoita Wachira
na Anthony Daiga Wandu. Sami augire ate indo ciari cia muratawe Onesmus Karanja ede Onesmus niakuire na ate ari muthiriti wa hakuhi wa Moito Elias Kirithi uria woragirwo ni Firithi uicini ongi kuria maiyaga na Paulo Thoita kuria Nyeri na Thoita akihota gwithara. Thutha wa Firithi gutavania parade ya ekuirwo matiganite andu akuma mucii wa Campbell nimahotire gucomora Sami Boy eta umwe wa aria mamahithukie utuku ucio na igoti rikihuthira giko kiu ta uira murito uria wakinyaniirie itua ria kuragwo hari Sami Boy hamwe na aruna ake mweri igiri Dithemba mwaka wa 2021. Ndeto ino ni kuringana na mawira maria marutirwo theini wa mitaratara ya igoti niyo itago court proceedings ni aira matiganite. Uhoro uyu ugacoka ugatamburukio rurenda-ini rwa nation.africa na ni ngikuribotera kuma ceceni-ini ya Museneneko o haha theini wa YouTube ngikuria na gitio uthii na mbere gutorumirira gusubscribe gushare na gucomment kianda wa video ino na ndukariganirwo ni gutorumirira theini wa TikTok na Facebook Museneneko ni jita Museneneki wigatu.